tuonete thĩna mũno Kĩrĩnyaga tondũ rĩu ithuĩ ngandamia ici tũragũrĩrwo kuma ciringi 20 30 nginya 40. No ũndũ ũrĩa wa kĩba, ta rĩu ici ngandamia ciakwa nĩ ũrona nĩ ngũrũ na nĩ ngandamia nyingĩ biũ, tiga nguonie. Nĩ ũrona ngandamia ĩyo nĩ ngũrũ, no ndĩngĩthiĩ kũmĩendia ngũmĩendia ciringi 30 kana ndĩmĩendie 40. Nĩ ũndũ andũ aya wonaga twa twabĩtũkirie watho wa AFA Act wa kĩndũ gĩgwĩtwo oil and nut crops, makandamia na nut, cashew nuts, nĩ mathire magĩcemania anda kĩama gĩtagwo nut park, magĩtuĩka nĩ katero. Rĩu nĩkuo maratũthondekera mbei ĩthĩ biũ nĩ ũndũ watho ũrĩa wekĩrirwo 2009 nĩ ũragiria ngandamia twendie itariĩ ũũ itariĩ. No ũndũ ũrĩa ũramakania mũno nĩ atĩrĩrĩ, ngandamia ĩno rĩ, warora ngandamia ĩno 150 grams, 150 grams ĩno nĩ ciringi 505, 150 grams. Kũrĩma mĩkandamia igana ta ĩno ĩna mĩaka 5 6, ũrĩmĩrĩre ũbarĩrĩrie ciringi 30 kiro, eh? Nĩ ũndũ wa watho wathondekirwo nĩ mbunge, na nĩkĩo ndĩrauga Ngai no akinyithanagĩria maũndũ. Na rĩu ũmenye ũmenye nĩ atĩrĩ, niĩ ndĩ mũrĩa na njara ta mũikari wa Kĩrĩnyaga na mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga, koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ndĩ mũrĩi na ũguo nĩ ndĩramenya mũrĩi na njara nĩ abeaga. Niĩ ndĩ mũrĩu na gĩciko ta acio marakonyora ngandamia. Watho ũcio nĩ tũrawĩcenjia tondũ tũtingĩbota mũndũ arathondeka baita wa ngiri wa ciringi makĩria ya 3500, no mũrĩmi nake nĩ ciringi 40 thutha wa kũrĩma mĩtĩ ta ĩno mĩaka 5 tũkĩthithinagĩra kuo. Ta rĩu nĩ ũrona nĩ kũrĩmĩra tũramĩrĩmĩra tũkĩmĩthondekaga. Ciakwa ngandamia ngwamba gũikara nacio na ndĩ mwambĩrĩriu process ya gũcenjia watho ũcio nĩgetha mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga ateithĩke.